Jehovah etana Moshe, manio akioria no gyoka kuhonokia, todo nidorete oge kiro kiwokiaga, oge honokia no ajesu muroaga. Iyo getekera ne vakame aya honokiri era dare mumene yeto manye deke narere dare murege keje tekeri viane kegarora nyashira dare gwe getora mudanyo mwene ugoka mwathani ashoke kwira kanithore amwene thureire Moro agai nare kamatio e mothe ucio ede no mwathani wikio e mothe nyocio karubeta kahuhwo nie ne gakena ndeonera mwathani na maitho ngamuhembiria na gikeno kenene ma njoke njere mathina mathina kwa heri Karibu sana mwiroreri wa gikaro na waboi oroha mwena kuri ogwo mwena wa Victoria Waititu na omothe turi na mugeni tu kwenda gukorwo tugitereta nake no mbere nene ambe atugeithie kuhana atia ndi mwega itago itago biona waithira na kayore tigira asa kuri ogwo mwena wa TikTok to ni kwenda kurutire ri uretaga shikonara shikonara itago biona waithira biona waithira na shikonara iraingiranira ha Shikunara, first of all, shikuni mam, mtetago wajiko, na nende wajitago viona waithira, kogo viona hena N-A mwiso, waithira hena R-A, kanara, so shikunara. Okay, so idu wanagetumigi ya tuwe dhere, nituona niwedete mono, mwini joy janet, nubere neneta botu dhete, niki kiu mwede ire hihi? Kira damu wede ire, niku koruo, abirie, kuina e mundu munini tondu nani ndurite ndithirie kuina na ni ndikiheo kiu na ndina nyimbo cia kono nai na ni naona Biblia na imba ezin nyimbo zake adi zina inspire naona riu kwa koro riu mwendete muno makenya nigetha mwiroreri amenye fiu fiu ni wendete Joy Janet ndio wendete rwimbo ruriku rwake wendete ruriku ni wega tuhuterie ni wega Negado gosho keria ni meo moyo mwede Dagyo neza shaku wa dara neria nare ame gotura Ona newega gai wanyo ni adore kane tena nie Nigyo kea kanyaga kono mwede nekore umire Gake menya gotura mwede wako tikuwa gerera muno Tini mwede guma keria gai neza shaku idora gia Gake hoya gogo sitha gerera kugera onagima Gakuwaga roho wakuma kamenya no emunduria na tondu ndihota ukore hani maria wanajeka ona kera kenini ndena kio baba ndutete gwaku amukera gatho ici uida ndi ni wega oya ngoro no yaikaro kwa mwathani ucathage amukera gatho ici uida ndi ni wega oya ngoro no yaikaro kwa mwathani ucathage No maliri mudo ngiuga wendete Joy Janet we angigweta nyimbo ta thakame mugaruri wendeire ruki ugarita gwa ni wega urendeire ki tondu ni ta ni twaro wa gucokia gatho ezini list ya tu imeniguza ginya muinire waruo e ndaiguya turu wa hute ndige kwira gitumi ngirwenda muno hihi ri ni guthoma thomaga kana niki wikaga tha ici ni ndi cukuru ndaumite form 4 2022 in fact ona taumanirie na Joy kogwo ndirĩ cukuru thaa ici ndĩ mũciĩ waumire 2022 December okay maybe rĩ uga Joy nĩ akwa inspiraga kũina mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku nĩ ndĩ nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku ũrutĩte kana asa ndĩ na rũmwe njĩkĩte audio Ru video geka next week. Ni wiki ĩno ĩngĩ. Wiki ĩno ĩno ĩrathiĩ rũciũ. Ũrĩna gwatĩa? Nĩ ũgũtũhutĩria? Mwathani ũmwe nĩ ũgoka mwathani acoke kwĩra kanitha ũrĩa mwene thurĩire. Mũrũ wa Ngai nareka matio e mũthe ũcio. Ĩndĩ no mwathani wiki ũĩ mũthenya ũcio. Karubeta kahuhwo niĩ.
ne gakena leonera mwathani na maitho ngamuhimbiria na gekeno kenene ma joke jere mathina mathino kwaheri. Wow. Rero ibozo jane tararutire juzi juzi jwe sio na nerika dite thiko igire ona kuri ogo miota bende wa YouTube no garo roga 2 days ago na ni daru igwire nawe ginya lyrics okiroina rora ino atia tatu huterie tifa kya batage visemane idare ago kwa kuhereria aigo ero nero na ke akoro one mwana wakwa gekoya papa korokote ka ujigwe ujehereri gekombe kya ruo gekeke ihoiro ne maithori maige noma keria wendi wakuroiga de waku ni wothe uria gwikananie uhuthira we niguo wigocithie na ti nĩ ndũmagwo tuĩke ngai warĩ o kũna no tũraita harĩ ho ihoya rĩakwa nĩ ũndũrie gwaku hakuhĩ nawe nĩ hote thurĩra. Wow. Mũndũ ũngĩkũria hihi rĩ wĩ mũini tiguo kana nĩ wĩriragĩria nĩ ũkaina ũngĩũrio no kũinspayaga wĩini-inĩ ũngiuga nĩ Joy Janet nĩ Joy hatirĩ mũndũ ũngĩ hena ake nĩ Shiru Joy na Trees of the Bed no makĩria mũno nĩ Joy wa mbere ũrĩa wa mbere gĩrĩra nĩ Joy Shiru nĩ Shiru Wa Gp Shiru nake ũmwendeire kĩ Shiru ndamwendete kuma tene gũtanaumĩra Joy ĩni tondũ nĩ endaga kũrire Joy rwĩmbo rwake ndarũmenyire rũrĩa rũinagwa giginya nĩ ruo ndoĩ mũno ndĩ mũnini koguo no nĩ ruo ndatindangĩina koguo nĩ ndendaga kũmenya ũyũ nũ ũyũ ũraina nyĩmbo ici no na ingĩkũra ndĩmũĩ na ndĩmwendete agĩcoka agĩtũrehera kana gake agĩcoka agĩtũrehera mwana wake Joy Triza nĩ mũini mwerũ actually arainire juzi juzi ti mũikaru mũno nake nĩkĩ kĩgũrũraga ũgĩgagũkenia harĩ mũndũ gwĩtwo Triza o mũndũ o mũndũ harĩ kĩrĩa woyaga rĩu rĩ nyĩmbo wauga ũrathiĩ gũ shoot next week kũrĩa ũguo video ũrathiĩ gũ shoot next week nĩ ũcemanĩtie ona kana wanacemania na mũndũ ũgwĩtwo Joy Janet hihi nĩtũcemanĩtie nake na tũkaria no gũkĩgĩa kĩhĩngĩca ũguo maũndũ magĩthiĩ ũrĩa mathire ĩhĩ twĩre kĩhĩngĩca kĩarĩ kĩrĩkũ rĩu mwĩrori ndangĩthũra kũmenya nĩkĩ gwathire na mbere ndarĩti na Joy arĩ na lounge arĩ na tago blaze worship haho guo wonders koguo ni ndarĩtie nake ũtukũ ũcio nĩgetha gũkie sunday ngimwĩra nĩ ndĩna nyĩmbo nyandĩkĩte na ngĩmũinĩra audio ya rwĩmbo ya rũmwe rwa nyĩmbo ciakwa ũkĩmũtũmĩra na WhatsApp akĩnjĩra rũciũ ũgoka by thaa thita gwakorwo ũkĩte twaranĩrie ndakinya rĩ ngĩkora nĩ mambĩtie so tũtiahotire kwaranĩria nake ningĩ rĩu nĩgetha oke kũngweta rĩ ũkĩgĩa ndararirikana rĩtwa rĩakwa akĩũria mamwao mamwao nake rĩ he mũndũ wamwarĩirie na WhatsApp yake akĩenda gũkinyĩra Joy rĩu mamwao augire rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Jaramba rĩu gũkĩgĩa na kĩhĩngĩca ũguo agĩkorwo ndaririkanire rĩtwa na wauga wendete rwĩmbo rwa Shiru Wa Gp rĩtagwo agiginyani rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere wethire Joy ĩtiguo nĩ ũmwethete rita rĩngĩ Joy nĩ ndĩmwethaga WhatsApp no agakorwo sometimes ana ku blue ndaracokia okay gwĩciria gũtiaga gogo maita maingĩ na rĩngĩ rĩu rĩngĩona waina rwĩmbo rĩ rwaku rĩ no agakũ notice ĩtiguo kũrĩ ũguo mwena wa TikTok YouTube nĩ ũrĩ YouTube channel acha ndĩ ũrahingũra no ũrĩ kũrĩ ũguo mwena wa TikTok gũtheri TikTok na Facebook na Instagram wĩtaga Shikunara okoguo mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo agĩthikĩrĩria kana akĩona video ciaku athiĩ kũrĩa ũguo mwena wa TikTok na Facebook Shikunara harĩ mwĩroreri ũrakwĩrorera haha ũguo na nĩ aigua no wĩine wega ũngĩenda kũmwĩra atĩa na especially nginya upcoming tawe ũrakiuga wethaga Joy ndũramũnyitia maranga arĩ busy mũno ũngĩenda kũmwĩra atĩa ũcio ũramba gwetha ũngĩakaga kũmũnyita nĩ ngĩamba kwarĩria mũndũ ndakuaga ngoro ta rĩu niĩ maita marĩa njarĩirie Joy ti rĩmwe kana merĩ
no da tutikire to hota kwaraniria wega ndu tungiguithania koguo muru ndakwaga ngoro ningi ni nikugiaga no ndungi ngai to koro ndakoragwo huthirite joy na koro raina take ndakoragwo njira yakwa ndigati mukugerera joy no nai koguo muru ndenda gukua ngoro thi na mbere no ri ureka na ngai no arite majira haso haso getha joy shukuri ukoragwo getha ki ngoragwo getha andeithiririe wini Mm-hmm. In terms of adeithie kuruta rwimbo. Kuruta rwimbo. Mundu ngikuhe maybe collab. Collab. Yeah. Okay. Tondu niyo jigu andu ingi makija collab yako na Joe keke. Ngo ni no nyende muno. All right. Gweda uhe mwiroreri urakwirorera hari ugwo namba yaku undu ngenda gukorwa kiaraniria nawe. Hii mundu reyukiriria kana muini winite ungenda gukorwa kiaraniria nawe. Uhe namba. Mwiroreri ungenda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0790 87 85 75 yeah. Warikirie form 4 2022 uri na mufango wothe wa kuendeleza kana guthie na mbere kana riu uri wamba ku concentrate na wini ndina mufago wa kuingira ndirabangite kuingira teams me teams ya nitaingia me kupasu guy food and beverage food and beverage niwendete kuruga kana no cost ni nyendete muno niwendete kuruga okay okoguo rwimbo tureterere murweterere no riu ri rwimbo tukirwetagirira ri youtube channel ukuhingura ri tondu nona no nginya turweterere hau thiini wa youtube channel ngihingura gukohingurite Tuesday by Tuesday ni gaka ndimihingurite Tuesday yeah rwimbo urwikire rwimbo rurike ihinda riri utoi ndio iniri ucoke ukirwikire hau uguo no twa campaignira ro haho gwa ndu magithie ma subscribe na ringi ona Joy Janet mudu ngikorwo ri na connections ya Joy Janet kana mudu ngikorwa kirorera guko guo gwa gikaro na Boy kana kuria mwena wa Victoria no utagi Joy Janet umwire ni arethwo ringi no akionere haho gwa mudu gwito shikunara niara mwetha harika undu kangi acha no igwa igandira riu ri munyu gwito Shiru Wa Gp ri waugane inspire wa kumunene muno ni akoragwo na challenges na ngwishire onere yabiriri ari murigiti challenge ni yabiriri nayo kana ni akoragwo agietha iheyo kuri uguthukuri wake wa Fine Tune School of Music hihi wanageria guthie kou acha ndi ndakorwo ngi niki kanzuge Mahinda marea donire ri mini gikwa tu nimeona moja na damionire after damionire after yeku koko ndigia hotire guthi ndi ndaigwe ni akirite igire ciothe ciari wonete after gusindika ni igire nimeona after okay now how do you sell yourself now that where we are coming artists we are ndagia tia kuri andu makunotis mamenye hari muinyure oka well pardon wezi market agate umagira ati akuri andu hihi ni uthia events kuina andu makumenye acha ndi ndakorwo ngithi no haria ndathi ingiona kanyari haria ndathi maybe ni kanithaini maybe kundu kuina ka event fulani menye nda ukorwo ndithe perform nyimbo cia Joy Janet yeah okay ndi ndakorwo ngina berwa kwa alright riu ri gwenda utuhingire na rwimbo rumwe rwa mundu gwitwo Joy Janet Jehova geta na Moshe manio akioria nugiuka kuhonokia tondu nidorete ugikirwo kiugo kiaga ugihonokia no Jesu muru wa nga iyo gitekera ni thakame yahonokirie ira ndari mumene yeso manyendeke na riria ndari murege ngenjitikirithia ne kigarurania cira ndari ngue ngitura ni gukuhoera ihoya rimwe by the way mucemanie na Joy Janet tondu nigetha ngoro yaku ikiganire tiguo na wagithie wa shoot rwimbo rwitikirike kuri ngai na kuri andu na ni ngatho cia mwanya ni guka thank you
Yes, muthenya wa Tuesday mundu gwito cikunara ni agakorwa kihigura YouTuber okogwo ri no gaku no gagwikirira link we wiroragira gikaro na waboi orohamwe na Victoria White. Tudie na mbere na gusubscribe hari aho the ugukorwa kiona video na tafadhali tafadhali twarikanira mundu wothe atag mundu gwito Joy Janet. Kihe ndo gito ushamania oroha hogwo ni ejitago waboi wa wa. Thank you.